Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU yonanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku rĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, ciĩko cia kwagararwo kwa ihoto cia ũmũndũ ikoretwo ikĩongerereka, ciara ciothe ikerekererio thirikari kuona handũ ha kũgitĩra nĩyo ĩrekũĩrwo kũrangĩrĩria ihoto cia ũmũndũ. Kũringana na riboti ĩno, andũ 97 nĩ moragĩtwo na njĩra ya kĩriga gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Januari na Dithemba mwaka ũyũ, angĩ 18 magĩkuĩra moko-inĩ ma maabithaa a ũgitĩri, 72 nao makĩnyitwo na kũhahamwo nĩ maabithaa a ũgitĩri, rĩrĩ andũ angĩ 5 marekũĩrwo kũũra na njĩra ya kĩriga. Mwaka ũrĩa wathirire nĩ twaribotete andũ 67 arĩa makuire, arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano. No mwaka ũyũ harĩa tũrĩ ũmũthĩ tũrariboti andũ 97, tũrariboti andũ 97 arĩa koguo nĩ ũrona hau nĩ kuongerereka. A big chunk of extrajudicial executions happened in Nairobi, with the rest of course being distributed across the country. Gĩkundi gĩkĩ oho gĩkĩmũrĩka ũhũthĩri wa ikundi njĩkĩrĩre mũkana gũthararia mĩrũrũngano ya thayũ na itanya rĩa gũcogera ngũĩ. Thirikari nĩ ĩrahũthĩrire hinya mũingĩ mũno kũ make sure atĩ andũ matiraria, kũ make sure nĩ mahingĩrĩria youth kuma gũthiĩ street-inĩ. Nĩ tũronire makĩhũthĩra aya tũreta goons, makoya ikundi cia anake mena waganu mũingĩ arĩa mahũthĩkaga kũnyarira andũ community-inĩ, makarĩhwo mbeca nĩgetha moke mathũkie protest. Hamwe na moritũ marĩa magwetetwo nĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ honge cia ũgitĩri gũkorwo itegũthingatithia watho wa igoti, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta gũkorwo ũkĩrangĩrĩria ihoto cia mũingĩ makĩria. Borithi matiagĩrĩire nĩ gũthiĩ street-inĩ matekũmenyekana nĩa, magĩrĩire nĩ gũkorwo me identifiable. No tũkona atĩ thirikari ndĩrĩ ĩratimiza ũguo. National Police Service nĩ tũrona bado magĩthiĩ mehumbĩte ũndũ ona ũtangĩmenya nũ ũrakũnyita, ngari ciao itikoragwo na number plate, koguo matirĩ mareka atĩa, maratimiza watho wa igoti. And adherence to the rule of law, I think it's also a major challenge that we've faced as an organization, not only in the documentation work, but even in the quest for accountability in this country. Thĩ yothe ĩkĩmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũgitĩra ihoto cia ũmũndũ, ikundi ngũrani iria ikoretwo ikĩheana mendekithia kũrĩ thirikari ciugĩte mũgambo wao ũkoretwo ũkĩũrĩra thĩ, rĩu makĩenda makinya gũtacũkio nĩguo kũgitĩra mũingĩ na gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩyathi wa kwĩyaria. Andũ ta IPOA arĩa makoragwo me oversight authority maheo hinya wa kũ arrest na gwĩka investigations ciao, na tũroiga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, hinya wao nĩ wa kũ investigate, no mara investigate thigari na matirĩ na rũtha rwa thigari because they are not within the command system. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.